Nĩ ngatho nĩ ũndũ wa gũthiĩte na mbere na gũikara mĩtambo-inĩ. Nĩ twacokereria nĩguo tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na gĩkũnjo gitu kĩa mohoro. Nĩma otogwo WAHU wa KAMAU agĩkorwo akiuga nĩ twagicokereria rĩrĩ nĩ ikereka rĩa kerĩ nĩguo tũthiĩ na mbere na gũkũmenyithia mohoro marĩa tũkũharĩrĩirie. Thirikari no ĩgũthiĩ na mbere na gũkinyĩra Kenya milioni 1 gũkũ bũrũri-inĩ arĩa mang'etheirwo nĩ ng'aragu. Mĩario no yerekereirio nĩ Minister wa ũtambũrũkia wa mahinya Eugene Wamalwa akiaria arĩ kaunti-inĩ ya Kwale kũrĩa agũthiĩte icera-inĩ rĩake nĩguo gũteithĩrĩria arĩa magũmĩirwo nĩ ng'aragu. Mwandĩki witũ wa mohoro wa Mohoro nĩ egwĩkinyĩtie kaunti-inĩ ĩyo na tũtagathagĩra riboti ta ĩno. Rĩrĩ Akenya marathiĩ na mbere kũgũmĩrwo nĩ ng'aragu, Minister wa ũtambũrũkia wa mahinya Eugene Wamalwa na Gavana wa Kwale Salim Mvurya nĩ manyitanĩte gũteithĩrĩria aikari a Kwale nĩguo kũmaninĩra ng'aragu. Gavana Mvurya augĩte atĩ nĩ megũthiĩ na mbere na kũheana irio kũrĩ mũingĩ nĩguo gũtigĩrĩra atĩ gũtirĩ ona ũmwe wakua nĩ ũndũ wa ng'aragu. Zoezi ya kugawa chakula itaendelea mpaka pale ambao tutapata mavuno yale ya mvua ndefu kwa wananchi, and I think right now tunazungumzia population ya kati ya 15% hadi 25 ambao wameathirika across the county. Kwa hivyo tunashukuru sana ushirikiano na wizara na serikali ya kitaifa, na mimi nataka kuhakikishia Wakenya wote kwamba katika Kwale County tutaweza kumudu hali hii, hatutaweza kupoteza maisha kwa mwananchi au mifugo kwa sababu ya ukame. Wamalwa nĩ augĩte atĩ thĩna ũrĩa mũnene andũ aya maragerera ni wagi wa maĩ na irio, ni kuona atĩ gũtirĩ na mbura. Shida kubwa ni uhaba wa maji sababu ya kiangazi. Mvua haikuwa kama vile imekuwa kawaida, na kila kaunti kwa hizi 13 kwanza wanahitaji maji, pili wanahitaji chakula. So kwa hivyo tunajaribu tuweze kufikia kila county, na kila county na mahitaji tofauti. Kama ningĩ nĩ athiĩte na mbere na kuga atĩ thirikari nĩ heanĩte milioni 5 cia maĩ nĩguo gũtigĩrĩra atĩ andũ aya nĩ mona gĩa kũnyua kaunti-inĩ ciothe. Na vile vile maji kupitia NDMA tumetoa milioni 5 kwa kila county kwa hizi 13 kusaidia kwa water tracking. Zile lori za maji kuna za county, lakini shida pia inakuwa mambo ya mafuta. So tunasaidiana na serikali za county kuhakikisha maji yanasambazwa vile tunaendelea na mpango wa kusambaza vyakula. Oho nĩ acokeirie gavana wa Kwale ngatho nĩ kuona atĩ ndararekereria andũ ake makue nĩ ng'aragu. Tumeshukuru sana kusikia kwa gavana mwenyewe, county commissioner wetu, ya kwamba hakuna Mkenya yote ampoteza maisha yake hapa Kwale, lakini kuna shida ya njaa, kuna shida ya uhaba wa maji, na hivyo sasa chakula ambacho tumeleta tunajaribu kwa kila sub county ambayo imeathirika waweze kupata chakula. Na Giribotera Gikuyu TV Jetawaja wa Moru. Ucio nĩ mwandĩki witũ wa mohoro wa Moru thutha wa gũgĩcera kũrĩa thĩinĩ wa kaunti ya Kwale na agĩtũrehera riboti ĩyo njega mũno makĩria. Tũgĩthiĩ na mbere atĩ bara gatagatĩ ka ndũrĩrĩ igĩrĩ kuma kaunti-inĩ ya Isiolo ũndũ ũmwe na Garissa nĩ thiĩte na mbere na gwakĩrĩria kũrĩa bara ĩyumĩrĩtie mwena wa Modogashek kũrũmĩrĩra ngucanio cia mahiũ ũndũ ũmwe na maĩ. Andũ atatũ nĩo marerekana gũkua na angĩ gũtigwo na nguraro njũru kumana na bara ĩno ĩrĩa ĩrerĩkana ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere gwa kahinda ka mĩaka 5. Hĩndĩ ĩyo rũhonge rwa magoti nĩ rwĩkinyirie kaunti-inĩ ya Garissa nĩguo kũmenya kana aikari acio nĩ makoretwo makĩamũkĩra motungata ma rũhonge rũu na njĩra yagĩrĩire. Kawan bro, hal utur teh usah. Kamu searah nongko, hal kerapesa. Kuat jaga. Na tukirora riboti ĩngĩ haha nĩ atĩ makĩria ma famĩlĩ 60 itigĩtwo itarĩ na ũikaro itũũra-inĩ rĩa Eastleigh mwena wa Elbagon kaunti-inĩ ya Nakuru, na nĩ thutha wa mwaki ũrĩa kĩhumo kĩaguo gĩtarĩ kĩramenyekana gũcina nyũmba ciao ũtukũ wa gũkĩũmũthĩ. Gũkĩrĩ ũguo maabitha a borithi kuma mwena ũcio nĩ mathiĩte na mbere na gwĩka ũthuthuria wa kĩrĩa kĩngĩkorwo kĩracũngĩrĩria gũtuthũka kwa mwaki ũcio. Mũingĩ nĩ morĩtie thirikari ya kaunti ĩyo ya Nakuru gũkorwo na ceceni ya ngari cia thima mwaki ĩkorwo ĩgĩũka hakuhĩ nĩguo kũhĩtana na mĩaki ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtuthũka mahinda kwa mahinda. Kutoka nje kusumbuka nikakuta moto imeshatoboa nyumba iko nje. Sasa kwa huyu jirani sasa nikarudi kwa pande hii, nikaita watoto wakaamka. Sasa watoto walipotoka nikakuwa nafuu. Sasa hakuna kuboesa maana moto ni kubwa.
ikaingia, ndio unaona huko kuna jaribu kuvunjwa vitu, naungua mahindi, naungua kila kitu kinaungua kwa nyumba. Alafu sasa ndio tunasema serikali kama yaweza tusikia kilio chetu cha Elbagon hii, isikie kilio hii, maana kwamba Elbagon hawana gari la kuzima moto, iko Nakuru. Hebu imagine kutoka Nakuru mpaka hapa watakuta nyumba gani imebaki na gari inawekwa Nakuru. Watuletee gari Elbagon, maana tunalipia hii gari ya moto. Hata ukienda license unakatwa pesa ya gari ya moto na hatupati usaidizi. Serikali ya kuna Kenya inatusaidia juu tunachomekewa na manyumba. Wakituangalia wangefanya venye kulichomeka mara ya kwanza, wangetusaidia na magari. Sasa watusaidii. Na tukirora riboti ingire haha ya kumakania ni ati ituria kihanĩrĩthiĩte na mbere na kugumira aikaria mwena wa Lurambi kaunti-inĩ ya Kakamega na no thutha wa kairitu kamwe ka ũkũrũ wa mĩaka 8 kwĩruta muoyo na njĩra ya kwĩita. Kuringana na nyina wa kairitu gaka augĩte mwĩrĩ wake ũrakorwo ũkĩonekana bafu-inĩ nĩ twana tũrĩa tũrathakaga hakuhĩ na bafu ĩyo kuria gũtarĩ kũramenyekana gĩtũmi gĩa kairitu gaka gũkorwo gakĩruta muoyo. Ndeto ĩno ĩkĩrĩtwo mũkonde nĩ OCPD wa Kakamega David Kabena kuria ũrĩtie aciari gũkorwo makimenyerera ciana ciao. Kitu saa 9 mtoto mdogo mwenye anafuata marehemu akakuja kwa mlango akaniambia, "Hey, mama Eugene umeitako franga?" Nikasema hapana, sijaitako franga. Huyo mtoto akusonga mbali tena akarudi akaniambia, "Mama Eugene, franga ameanguka na tumekata kamba na kisu." Nikashanga, hata sikumuulizia yako chochote. Tena katoto kingine tu tena katoko tu karibu miaka 5 tena kakaongezea akasema amekufa, ameanguka kwa bafu yao. Nilitoka mbio kwenda kuona huyo mtoto, ukweli nilimpata kama ameanguka, pofu imetoka kwa mdomo. Hata pia mimi nikashutuka, sasa nikaanza tu kupiga manduru nikikimbia kwenda kuita wenzangu wanisaidie. Ni huzuni sana kwa sababu mtoto kuwa tu mzima na kwa dakika 2-3 hivi unasikia mtoto amekufa kwa kifo cha kushangaza hivyo. Togathie na mbere ni ati uria wari mũmbunge wa Thika hau kabere Alice Wahũ ni atithiririe mũrutwo ũmwe wa ũkũrũ wa mĩaka 19 uria wegwatĩire grade ya B kĩgeranio gĩa KCSE kia mwaka muthiru ende akiaga mbeca cia gukorwo akĩingĩra university nĩ gukorwo akorwo agĩthiĩ na mbere na mathomo make. Mwandĩki witũ wa mohoro wa Njirũ wa Ngata arĩ na ndeto ĩyo na njĩra ndĩkĩru. Kwĩragwo mũteithia wa mũthĩni nĩ Ngai agwatagia ngwatio na kuona gĩthomo nĩkĩo mũnyiginyigi wa mũtũrĩre. Ũrĩa warĩ mũmbunge wa Thika nĩwe Alice Wahũ nĩerutĩire gũtigĩrĩra iroto cia arutwo nĩ ciakinyanĩra. Gũkĩrĩ ũguo nĩacoketie kĩoneki kĩa mwanake ũmwe nĩwe JOHNMO na ũrĩa ũrahĩtũkire wega kĩgeranio gĩake gĩa KCSE arĩ na mwĩhoko wa gũthiĩ na mbere na mathomo make ona gwata gũkorwo aumĩte famĩlĩ ĩtehotete nĩamu areretwo nĩ mũciari ũmwe ũrĩa ũrutaga ũciĩbarwa na citikinyanagĩria kũhingia mabataro mao mothe. Akĩaria Mũngai nĩonanĩtie gũkorwo arĩ na gĩkeno gĩa kũmenya atĩ kĩroto gĩake nĩ gĩkũhinga gũkũ nake mamu wao agĩcokeria ngatho Alice Ng'ang'a nĩ ũndũ wa kwĩrutĩra kũmateithia. National School ndatuĩkire wa kũnyita B plane ya 0.61 na thaa ici njetereire gũthiĩ university no tondũ nderetwo nĩ single parent ndirĩ na ũhoti tondũ nĩ my mom na araruta wĩra wa kĩbarũa. Ũroto wakwa nĩ gũthiĩ university nigetha hote gũteithia thiĩ njĩke course ya information technology nigetha hote gũteithia andũ a itũra rĩrĩa kwa rĩa Gatuanyaga. Ndĩrarĩ na mwana ũrathomagira Maseno Boys na nĩ arahĩtũkire wega kĩgerio kĩa form 4 na aratuĩka nĩ gũthiĩ university no nĩ ndĩrathĩnĩkire mũno nĩ tondũ na hau secondary nĩ gũteithĩrĩirio mũno kũhĩtũkĩra kwĩ mheshimiwa Madam Alice Ng'ang'a nĩ tondũ nĩ ararĩhagĩrwo school fees tondũ na akĩingĩra biario na kĩndũ gĩa mũtwarire nakĩo na rĩu na rĩrĩa arahĩtũkire aratuĩka nĩ gũthiĩ university nĩ ndĩrathĩnĩkire mũno tondũ ndirĩ nginya na mbia ingĩmũtwara nacio kũrĩa university na rĩu nĩ ngatho ndĩracokia nĩ tondũ ũrĩa nduĩkĩte wa kũnyitĩrĩrwo nĩ tondũ nĩ nderwo ona mĩaka ĩyo na egũthoma nginya university nĩ ngũteithĩrĩrio nĩ Madam Alice kũhĩtũkĩra kũrĩ
Thika Trust Fund. Mwena-inĩ wake Alice Ng'ang'a nĩ ugĩte ateithagia arutwo gũthiĩ na mbere na mathomo mao akĩhũthĩra mũtaratara wa Thika Trust Fund na ũrĩa ambĩrĩirie marĩ na ũnyitanĩri na mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta na mũnini wake nĩwe William Ruto. Ora thĩinĩ ũrĩa warĩ kwa gĩthomo wa Thika ngĩona mbeca cia CDF citiganaga na nĩho ndagĩire na rĩciria rĩa kwambĩrĩria Thika Education Trust Fund ĩrĩa twambĩrĩirie na arata akwa na mũnene wa bũrũri wa Kenya na mũnini wake na arata arĩa makinyire kwa wĩingĩ. Nĩ tũrakorirwo twathomithia ciana mĩaka 5 na mararĩkia tũrathomithagia secondary school as well as a university. No nĩ kwarĩ na ciana iria amwe twongagĩrĩra mbeca cia CDF cikaigana ciao cia gũthiĩ cukuru, no kũrĩa twanyitire 50 a university na tukima sponsor fully. Thika Education Trust Fund ino ngoragwo ndina kĩrĩgĩrĩro egũtũra thomithĩtie ciana because from me somebody else can take it over kũringana na ũrĩa ũgakuhiana when I will not be in a position to make sure that it runs. But for now nini ndĩmĩrũgamĩrĩire na no ĩgũthiĩ na mbere na gũthomithia ciana icio ngiri ĩmwe cihũthĩrĩte mbeca ici. Ningĩ nĩ ugĩte ndagakuruhanio na ũteti ona hanini kuona nĩ ũndũ ambĩrĩirie mwaka wa 2014 na ona rĩu no arathi na mbere na ndekũhũahũa gũteithia arĩa matarehota kĩmathomo. In the month of August we are going to hold another harambee to make sure that the kitty ndikaga mbeca toti expectaga mbeca from anybody. It is from friends and then we sit and we gather and whatever we collect we make sure it goes to a great use. Mũndũ wothe nĩ next year gũtirĩ ithurano cirekwo. Ndinoka mũthenya wa mũndũ tondũ ndĩrenda gũthurwo. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ ndambĩrĩirie 2014 ona ndagwa 2017 when I did not make it to go back to parliament. 2018 ndĩracokire ciana thukuru na 2019 ndĩracokire ciana thukuru na ndĩha mũthenya wa mũndũ 2019 kuga atĩ boy ĩno twoire after class 8 na mamu wao nĩ Muira Margaret ati twamuire arĩkia class 8 rĩrĩa etirwo Maseno. We have worked with them na ndoka kũmera o rĩngĩ I will continue working with them. Nĩkuonania mũndũ wothe ũngiuga nĩ siasa I cannot understand because ingĩkorwo ngĩka siasa mũndũ angĩkĩambĩrĩria siasa from now by the time you are in 2022 mbeca citigagĩkorwo ciagĩthirire kiti-inĩ. Alice arĩtie mĩario ĩno thutha wa kũgenera igongona rĩa gũcokia ngatho nĩ ũndũ wa Mũngai gũtiriha mathomo make kanitha-inĩ wa Gatwanyaga Baptist. Ngĩribotera Gikuyu TV rĩakwa nĩ Wanjirũ wa Gata. Wakahinda gaka tũgũkĩamba gũikĩria oro hanini mwena ũrĩa ũngĩ wa studio ndĩrakĩona nyarari ũĩkaine ta Wambui wa Gakibe akĩharĩrĩria oro wega gũtigĩrĩra atĩ nĩakorwo agĩtũmenyithia mohoro megiĩ wonjoria. Tũgĩcokereria tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra nake.